wapasa umekwamilia. Unaadhi kwa uro kalegana huu. Hata Mungu ambaye akitaka tu akutoe kwa mgongo yako tu unasema Lord wait. Kaka kenya mejika ikara kidogo. Halika undukeho. Niko leba undu maithera. Okay guaga. Ndio ate tukateria tatu machamaniti ndikana mari atatu. Hega story kaheana go, it is a story kaheana go ngero ate ngani atukateria tatu matunganite handu. Machamania riu magikinywa gachai magikambia kwira na riu horo wa ministry horo wa kihunjio na andu na horo wa sustenance ya kanitha then magikinya andu makira na tiriri mabiwa no riu thiguru ria maundu ma mothe gutiri mundu akake ka weakness gake banyita magikambia ukira na riu to weakness o riu ni atungatiri makare hamwe riu ni makuingukanira wa mbere agikiuga riu nie weakness ira ngoragwo nayo no ya kiondo kia muhothi yes ni kuria rugongo ndi ndatora mathabu mari arimo niguo no ne ngayaga ni na ndaremirwo ngeretie kaundu kau kalemire gutigika karemire maike ucio ginake ikuga riu ni nani reke inde mwere riu ni wega njugire haka na ndige uga ne kuhingukanira ngona ni wende to citingikira haha ni reke inde mwire ni thina kuria munene ne iritu apa bio ego kuithia haria ndeu nie ona ndihota ndiowe ndimenyaga mugambo wagira ona ngikorwo atari mwega mwiri ungi nie no atari mugambo ndaigua ni akoya wega ndande koragwo na thina ucio munene muno ina pastor gicuhi ucio ginake akuga riu nie reke inde mwiri thina uria koragwo naguo ni ati nie ndiri undu no mwe thiri ya mundu hotaga kuiga Thiri ikiota kuigani ni amusirika kani amutumia kani amutukateri ndekora ngeheana thiri ciao Kwa ligo kayona geyo kora ri ndunguma wa rike ukonfess na uge na umbure ri ate macio no mathina makuri no amenya no gaku ate negeretie gukarema ugakirema ri what do we do? Yes although ndio kwa andu ingire makirito mitugo tu no gaikoraga mundu ucio ne ari kuri andu meto weaknesses fulani na gaikoraga ate weaknesses icio ringi na ringi ni murigo waguo korwo nigetha wikare a righteous life no gaikoraga ate ni kurarema no ukire guko andu-ini village no ukire guko ni urapia nginya haria horia thathani thao no ni uko na to weakness twiho tau no gwatukateria cio ma gutiri utari na weakness tondu mundu ni mundu mundu re tungiuga wahotire guikara ta kwenda kwa Ngai ri no Jesu we mwene tondu Jesu akiri mundu na ari Ngai na niwe watuonirie ati no tutorie tondu ni ahotire kuingira thino na kiuma thino atekite atia ateheti wanyita but mundu muciarere mundu mukari hayo na ka problem na guko thino hari aspect igi ya gutura kwaje omenye Jesu we mwene Jesu yete weriririo hano ta uria we in action na kene athi atu igire ida very awkward situation atu igire very awkward situation ni weire ate kwerireria tu hano to cio wikite we uhana mundu uma in action riu andu angi maikiuaga riu ri kiri bata gwitigira gatagati maitia mano maria mamwe wagutarwo maria maitia mamwe no wega kukatha the meaning yeah whatever it is meant by that tondu na honeki gwiraga kaingina ni tuyagira turaini guku tutu twa iguru tuthiete na tu witukite na tuteko na kumenya oti ndui na tu ni twakionire ni aria matureithagia kiroho wagwiraga kagwira karaini kamwe uthiete jecho araiga wirire irie no ndu muna wikite we hano mundu uthiete furuthuroto riu no akimenya riu horo cio gakirehe andu a Ngai iguru riu mirigo yakwa uru mirigo ni mingi andu mangiaurwo na let me tell you undu uria fani ni ati ona taru ko roho wa Ngai no haruruke haha twaririe ungimaka muno uigue kiria ni ndiraurwo muthuri koguo nduko ona na thina ucio utakihara muthoni tugakira tukahora
mwana ucio ona no twire roho kana tume mwape mulikanie aro mago me sinister na rikio kwiragwo kindu gitangikuhenia no ngoro yaku tu indi na guku njari no potrage mbica ya mundu ria we otari ndo kumetu ahuria thani thao yes kayona matuhinyiriirio guo kaya matari akanitha ko tari mubatithi asa mudavadi ta gwate musari ucio ti mubatithi mudavadi ni ari ritwe etagwo gwate musari mudavadi Wetangula etagwo atiriri Wycliffe ona Wycliffe ni Wycliffe ari andu kirikaniro-ini mundu ucio Ageta wa Wycliffe etagwo Wycliffe ni Wycliffe tio para nya etagwo Wycliffe ndeciria eri ona Mudavadi etagwo Wycliffe turorega akiobana nyetagwo Wycliffe Ombetsa ni no Mudavadi etagwo atia mwana wa Hana Wycliffe Musalia Mudavadi niguo mandikite hau no warore afatithiri nere twagwiciria wekiria tareke ngwire atiriri nona bunge weherete ithiramu aria meku aya ngothe gutiri mundu tari mubatithi tondu ndaigua mundu wa dini agonya wagakonya mucagure giti kia bunge ndiraigua andu acio acio wonaga acio bunge yo 90% acio wona na reme thirikari ni mahinyagiriria nya Cristiano yes na ni afatithie ni andu afatithie na mena mirigo mingi muno magukorwo makiauru no riu handu hetagwo there is a difference between utamu wa Yesu na utamu wa pesa yes ni kuga ana difference ya iguru na guku thi no nginya tuture riu kiria twihagia ni njira iria turatura nayo riu naho riu eke tuge ona eke twari ohoro wa mabiu twari ohoro ama ona amweni angioka guithie tuge ta amaguithie kamatheka ka ciringi 100 ha ndire mwena muthoni no mume maita me no hari uria rucio kana no mugire mweni aca tigiru takituonete gu tolo twacokania ndundu na muthoni kurania tungimuhurira na namba iri kuria tumwire ria tiga indo riwite mundu uria atwakinyite mbeca irionete yagikinya mbia tondu acio nake mundu ungi agiciona akimwira we mbere ya kuguru gwaku gukinyite mbeca-ini icio ritho riakwa niri gukinyite hau koguo no wona mbia le muoni kana ni mukinyi no ni mbia le muoni kana ni mukinyi niguo moranagia ati we mbere ya kuguru gwaku ukinyite mbeca icio ritho riakwa riuma hau riuma ngiuranagia who was the money is it the seer or the stepper the stepper Rao isa utorire thino ndokarora the reason why ona Jesu Kristo no ngirora niokagirira muno the religious leaders amahinda macio the Pharisees and the Sadducees the Pharisees nio metuaga nio ene watho na aria matumaga watho tuike ni wa kurumirirwo na aria maurumagirira those were the Pharisees the Sadducees nao makoragwo ini kahut kahut with who with the authorities yes meta what the Sadducees koguo maundu ma titiende ati mambiriria maturite kuo kuma otene koguo na aria matuhinyagiriria ni andu abatithie aria wona makiuraga ciana citu na babatithie gutire waganu wikagwo thi no wikagwo ni andu akuma thi ingi ati kana ni andu matoi uhoro wa Ngai acha ni andu mabatithie ni andu maigua gukihunjio ni andu aregenyuki aria momirie ngoro ciao na undu ucio ko na ni ukenagia muno tondu kaingĩ na kaingĩ mũndũ ndũngĩtuĩka atĩ nĩ ũromia ngoro no nginya hakorwo kĩndũ kĩngĩ kĩragũ-stimulate reke tũkiuge wega nĩ twaũrwo mĩrigo ĩrĩa yothe na ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ na ĩrĩa ĩtũmaga tũremwo nĩ kũmũgoca ĩyo nĩyo tũrabatara kwaũrwo na nginya nayo tũkoragwo tũregete nayo iria turegaga tunyitagirira tumagia akoragwo by the way we nduri ucuke no ndukuririkana makanitha baria mugwanja beragwo undu ngugucukira
nĩ watigire nĩ waumitigire na wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria ũndũ ngũgũcukĩra o mũndũ angĩga kaũndũ agũcukĩrwo mũndũ akoragwo nako ngoro-inĩ yake ndũngĩeterera atĩ twĩna gũkũnja atĩ ta ngeci kaũndũ karĩa niĩ kangiaga we nĩwe ũĩ ngoro yaku nĩyo yũĩ ũrĩa nĩu najijua na gũkũ nja ũrĩ kũrĩa andũ makuonaga na kũrĩa Ngai nake ekaga atĩa akuonaga kũrĩa Ngai nake akuonaga. That's the reason why atũrakĩrwo twaũrwo mĩrigo ĩrĩa mĩritũ no mĩrigo no ũkĩneanire kwĩ mwathani wĩakwa ũrĩ tondũ ũtakĩmũrengerete nake ndarĩ aboci mũndũ aca ndagũria Ngai ndagĩkũboci hinya mũno ũrenda gũgakua wethiĩ nako we kua wanoga tigĩtũma igũrũ rĩrũgame kana atĩ gũtuĩke kwenda mũthenya ndũnakĩa aca no kũrĩkĩa na mũtũrĩre no gũthiĩ na mbere twetereire mũthenya wa the day of the Lord. Yes, the day of the Lord, when the wicked and the righteous shall be judged and there will be a big trumpet. Yes, and Jesus is coming to claim his kingship. And those who lived a wicked life will burn, and before they burn they will gnash their teeth. Yes, and they will be there. They will be there with grass sellers and man's best friend. Waiting to burn. Naria mategera na gũkũ tu kũmena icinga na gũkũ thutha. Naitirana. Or your neighbor, neighbor, tell your neighbor, or ask your neighbor. Yes. Yeah. What did you do? I was a night run. That you are here. I was a night run. I used to scare people at night. So I used to sell grass. Yeah, at the Gara. Muthenya ũcio akona kĩrĩro kĩingĩ muthenya no ũragĩũka tondũ nake Ngai ndakĩrĩ ũndũ gũtirĩ kiugo gĩake kiuma thĩinĩ wa kanua gake gacoka ũguo tu aca na ndangĩgĩtũma mũũria akĩaria ũhoro wa maũndũ macio mothe nginya ũhoro wa gũcoka ũcoke ũtuĩke atĩ ndagacoka. Just believe anakuja. Yes, nagĩũka rĩu arĩa ũndũ ũcio nĩguo njiguaga ũkĩnjĩkĩra kaũndũ keho na imagine ta rĩu tũrokete rũciũ wĩna mĩbango ya rũciũ rĩngĩ ona nĩ ya tene nginya ona mũthoni ena mĩbango rũciũ tene na ndũĩ ũngĩkĩigua karumbeta karakiuma na gũkũ igũrũ ndũĩ no nginya kiume nja tondũ gatigakĩgamba atĩ na kĩrĩa no ti ũndũ ta gakaigua na nginya ũkiumbe o hĩndĩ wethamba atina kĩgamba tarĩ kĩhũni aca ona mũndũ angĩigua mbu mũthenya ndũĩ nĩumaga rĩu nĩ karumbeta karĩa katĩa karahuhwo kuma igũrũ na nĩ tũrerĩtwo nĩ mũnjeci ũngĩ ũrĩa gakagamba gakĩhũni kana nĩonete mũnjeci ũcio ũrĩa mabangaga planet na Ngai mũnjeci ũcio araigire ũrĩa gakagamba ũrua kanyamũ kagamba no ĩrĩguo ũngĩkikia ritho igũrũ nĩ kũrigwo karigwo kana nĩ mwangi wa Equity ũkũhũrĩra akũnengere ciaku ũthiĩ nacio nĩmũhingũrĩte ũkerwo ũguo rĩ kũrathiĩ ũtirabatara mbia. No, you should imagine. Asante na ona mũtũko ũrakuona mwana wĩ hau mũtũko ũcio ti mũnene mũno mũthoni no wake ũcio kana wa waini ũkanina macio matikĩrĩ maingĩ mũno ũcio ndakwĩra tarĩ rita igĩrĩ cia mwe mũtũko ũcio thikũ ici baithe nyamũ icio nĩ iragĩka maajabu ireka maajabu icio kondũ wamenya icio ciĩna nyamũ ya kũnyuĩra haha igũrũ ĩtagwo straw ũcoka ũkarikia na kũu thĩinĩ oi nĩ andũ ũrona gũkũ ararigwo mũndũ aracimairwo wika nĩkĩ tomaĩ wena ũrute wĩra ũcio wothe wa mũtũkũ ta ũcio kuma mũciĩ
Yo akiroka rigo niki mundu arakena uguo karigwo what is happening ekireta tunyamuko uthini na no ndungithio kioyaga mituko ati ukiga murutana kanini na tugituko tukuite ukombo mituko yo yurite ukombo wahenirio kirwa kugatukanagia kena na kena ona kukira mundu ni ati he mahiga mahiga ucio no waguku athire kirogotithio mahiga maro ini akiroikagia mutuko kajuaga I'm telling you. No, nyamu icio urona cia kiria ri ciukite because they are very fashionable. Icio cia kuguceria iguru ni kuri ire ikoragwo cie clear ingena cio igakorwo ati they are opaque ndungiona thiini. Ni maajabu magikoragwo me kuu tondu andu ni marutithagio wira muthuri muritu akora mutumia agikima kabici yes mihuro oguo tona nginya ndageke ati gwitagwo atia kumitwara dakame blend amehura oguo na pesto na mota kahura oguo acoka kamikia friji acoka koya ngari kiagana ndu agana ki akane agurite agaki muthoni ne omoyo horo indo icio agatukania yes agekira hau mutuko-ini ucio na straw nekweheria maguta ma makoragwo nda yake anda edo ne akweheria maguta macio makoragwo nda yake anda akanyua miaka ino o hindi akathire jimu ni nenda na atige kuria cabaci muno waendagio macio mahiga nimo mangi ugwethera mahiga biu mahiga ururage namo mahiga anyamũ ciĩtagwo wheat grass wheat grass ati na garlic na ndimũ ndui maundu mangi wagu from it's supposed to come from the expert. Yes. No tari mundu ta muthoni zida nake haha ri. No wona kwira ati tari muthoni tondu no wona we ni munini mwiri. Yes. Oka wathie kuhoya kirira kuri we na we ti kunyihia nyihiti. Agathi akugirira teri wa kiria. Agathi akugirira teri wa muthwa. Mata ma muthwa. Utore ururaga na teri ucio uikitie ngirathi. No kuongera wongagirira. Ati freshly built ati muthwa wa yes. Ati ucio ni mwega muno. Muthoni mwire wake oguo niguo ri na salary. She has done nothing. Yes. She's even trying to do something about it, but it is refusing. She has really completely refused. Tano wala ukwira. Oikie nyeki mai-ini. Ndirakwira mwiro uri atumia marutithagio. Ginya kwari na nyamu ingi ciakoragwo guku taoni mokaga kunyua kiroko waigua marathondekerwo nyamu ya mweri mugima ya ciringi nyamu retagwo smoothie anga smooth anga ndu nyanya aciaka ni ya gwika na maita maingi koragwo ari horo ucio wa nda tekuniria maguta macio ma nda taka gwika ngate indo yundu by the way ukona mutumia waku arokaga tene ukariga gwatiriri araima nyumba kiria niki araima nyumba for that niki na hindu enge ibaga 6 yes aroka kwara raini haha kiria Central Police Station yau opposite. Akerwo smoothie nyamu-ini kaburi kau. Ngiri jaja. Ati ndia kenywa ati ni ya wiki ngima yo. Ati ni ya wiki ngima. Anywe yo. Agwira. Ega nyamu kage ona he ndagitari ya kiria ndawa cia miti. Maheanaga. Kikano akoi. Aya ndawa cia miti. Meraga atumia ni gakiria ni ga lose weight lose weight yes uthiri mundu akanywa wiki igiri kao karaga gwika ati ti mutumia kete kiyo kanywa wiki igiri arimwe ju akanyite arigeire thibitari riu oiria thibitari ukurigeria thibitari ndagitari acio amiti bakwiraga ati akandwe iro biro ndu mtone tarondo maingi ati kaingira ndagathiaga gathambia ati system yaku ri tiga guthambia weragwo ni ta gukurura karakurura maguta ati ni gukurura karakurura maguta ndagitari ucio cholesterol araiga wira wa kuria munene ni wa gukurura we na wereke nguteithie ngwire hemorrhoids
unaendesha tira mutumia akanyure wiki igiri aza na kage thone ka mbeca ciake agika agikura uguo niguo matura mundu kana munyonyo wake akawendia mieri 3 agathondeka millions of money, yes, and then they leave. Yes, riu wonaga atumia guku makiurura na nyama tene marorura na chia seed gukonaga urona mai mundu aka mai uguo kuna tunyamu kuu thiini ukarigwo ni ndu ikoragia kana giko ona angirumba nendagia nyamu icio yazidi ndiga esianga zitagwo kandu kama uguo kona nyamu karigo kana tuthamaki tunini kana tuthambara kana iukerwo atia kairongera ka omega 3 hende yo ti ate uthiete kwi nutritionist acha nduthiete kwi ni body acha no your friend na kio henetio ni friend ingi na kana wonete maundu ku social media ati anga ndu agaciathire cia ikurukire maundu we angongetukania kio tukania gakena you know whatever can work for me does not necessarily have to work for you. Yes true. Yes. Na andu angi macoka ona ena maundu mangi mareka beyond there na ndarakwira uko mumunyai ukari oi wathigi ati uturaga mutumaga indo ngara makongara mafoga ugathonde ati uriaga itago ndo salad papo cabbage ya papo gaji na ria gikoragwo yana mau gojeti gojeti amagamago mana mau icio nĩ cio raria nĩnjaga mwĩrĩ-inĩ tondũ very nutritious no ikorwo papas ĩrĩa kana kĩrĩa we ũbataire ũguo kũ-reduce nĩ imagine mũthoni atĩ nĩ ũraheana atĩ kĩrĩra ena kĩrathi gĩa kũheana how to have a small body flat tummy ĩtarĩ na maguta tĩ mũthoni atĩ nĩwe wĩ kĩrathi nyamũ ĩtagwo ndirariga ĩtagwo atĩa na ngojeti ukaria ngojeti muzima etari kiria etari undu ikitwo no kumithambia uri ukamithambia ukaria tukora rubura rutagwo kombo no wathira na we yathi no wanirire no wanirira yathi yathi na mwanirire sifuatilie tu hivi ovyo ukore ithio takataka na indo itangi guteithia na itangi kuguna because as much as urenda no maundu macio no mendagio muno na andu ni maguraga raithi muno, especially when it comes to women. Yes, ni maguraga maundu macio muno raithi muno raithi but the whole thing is ni ati kira kira ruta wira hani ni to nginya we gikone gikwaka niguo nawe because we are made different. Yes, no riu gwikora mundu cia kuite mutuko ucio wakiria tariu no ko ucio ngithiurore ucio wina ngui we ucio wadirago ota uko kwena indo tukanetie hau ezi hau aranywa eni na ukira tukanirio ha South B mwendia kamwira no wakuma Meru na munyamu tukanirio ano wakiria no anyitire hitagwo ko akamenyera ku na marigo mutuko ucio mwakera o ni ciringi 500. Yes, na imagine ciringi 500 ogire o muthenya ciade ngiri 15 na ndukua na resorts. Yes, in fact na andu aingi mananywa nyamu icio ukoraga atumia ni kuongerera mbogagirira weight na agikugia na hormonal imbalance. Yes, anyuite black pepper agado icio ciothe utigedwa atanyuithetio na bread gwake ituraga ri busy ituraga ngwa ituraga bread carrot thaiko cio tuko carrot spinach gojeti kapisika inanathi ifafa muno no urenda cieke atia yes go kerosi ke fridge for not less than 5 hours ndejaga no urenda cieke atia witi glass ni agwika atia nyihie da nyihie gakurure cholesterol na nyingi ukoraga ona ni ciandikitwo hau ukerwa atia uthuthuri uria wikitwo na utari mukinyaniru wanyita koko ni uthuthuri certified no utari mukinyaniru inaashiria ati no ni levels cia maguta mwiri. Yes na no ya tumia especially when it comes to gwikira maguta. Yes, ni maundu maingi matumaga tariu he mwanjiria kenya ni ndanyitwo ni stress no noraga wenyitwo ni stress kurado manyitwo ni stress by the yakora ni ongereire weight no ni tondu yamenya he kaundu karamugiaga ucio anjirire ati anyititwo ni stress ya mweri ire kogagira kilo between 4 and 5
Ano ise igira ko ikuma atiri araigira stress na ndikuria Lugo manyu stress na ole kuria Lugo araigira stress ndikuria Ukura kuria atiri gitu ni stress mani no nginya nyongerere weight kuria maitu yes urakura toko nao ni akwe mariaga be kwe mega ate mariaga so reke tuge nyamu icio na ne kwenda muthoni tutugiririe kinandu kiu kia mundu gwitwa Ndirangu kina ata ukora ena nginya mahuti ma guava na kire na mikige ndio ni nginya mahuti ma mikige ati twa iguru getha ucokie gitaranio Rantana kamara ya ukoro hau mutuko-ini ucio ona yake gucio kumbe aragucia mirangi ogecia ni mai ma kawaida ni mirangi aragucia hau ekera uri horo ndakwe ona thari theru oi metukanie reke korwo ri wi hau kwanja manya cio opaque macio utangiona theini no korwo arutithitio wira uria utari wonekana hau because ai kimenya na wandu itu ni makenda gwithondeka tuindo tufia na ringi wakiro ni kugira koguo ni uragira raw materials yes raw materials uiguage ati raw material imwe kana uraigua ura gutumira raw material gutumira kuma Meru yes arakwira ire imwe Meru na akwira hari uguka kuoya na wakora ni manipa yokire ipaso no ni andikitwo ritwa ryaku na namba ciaku cia thimu no yumita Agikuyu kana tauni oro ino Ogero karora rucio waini akwira akoragwo Meru gari ira cimago ko 6 rosine ice tukacinekera igakinya thaa 8 Nairobi kogo no urore from 3 no nduka ya mundu ungi hau ungi agothia kabacathia ane hau yo kokagira ugathi ugatukaniria mutuko-ini waku tindi ukirura na guku tari style urenda kunyihia maguta ma ndeno ya kianda mwanyu kundo mwalimu gimaga guthondeka 20 we ukamuria kari ki ndirona change na ndwanjirite within 1 week to ndirathimire ndirona uria ndari na 68 na riu ndona ndirio 68 ukaigua kuria probably it's not working for you but we can change but I've taken it for the last 1 month religiously. Si unitumie picha yako basi. Send me a picture. Nitumie picha nione. Nikuone. Ile ni kama unamuka. Maikarete. Magiavidi baki kuma patients. No bakwira ati me haria mwiki na barakwira me Meru akwira ati ingagira mititu yo yakuria Mount Kenya niko arutaga miti yake arutaga Mount Kenya mwiki rida benyire gukongwe kurwenda ndonire mundu watherukirie ndengwa githira andu lagitiekira kapsusine akira mundu wothe wina murimu wa muthio ni hindi aroka mundu eyumirie ndu athite kiria athite mboco na agacitherukia agaciumithia no icio ni irio no ngimeria capsules iyo ti undu ngigwika makarara na mukamagikira capsules-ini na tocio makiohaga the following day akoya ngari agathie na gukwanga nako akoya rumu imwe mukawa akeheria gitanda muthenya muna tuceraga kuna akeheria gitanda akombora rumu ria komboragwo akauga arutiro gitanda kwa andu magaikara hakuhi na caitani icio wande ngudamuririka mundu arathia mboco atoka gukuithia tamakakuithagia thuri acio kibu kia 5 liter kibu kia 5 liter kia mboco kia andu ya gukuithagia kibu kia kira na capsules capsules inde cia kiria
cia kumeria na kiria na mai ekirite angandu ati ni mekiritwa angandu na ndoi eto mai agekira vinegar agwikiriria angandu angana ki ciatukanĩtie hau kibunge arita icio ithano ukahehenga ukariha wega ndigwĩcia athuri aingĩ ona nĩ maninire kĩrĩa matatuĩkĩte full blown full blown Nina andũ itũ nĩcio matagĩtuĩragia ũria andũ maũndũ marĩa mekithĩtio nĩ nyonyo maũndũ marĩa wonete kĩiguo ndakwĩra mũthoni ũtũtuĩrĩrie maitũ ndagakorwo gũkũ no kũhĩa arahĩa na no tũmwe kiugo na ithuĩ Nairobi nĩ tuonete maũndũ maitũ nĩ araimire Naikuru ndakwĩra ũtũrorere tikũria gũtirĩ mũndũ ũraiga ti maĩ nĩ maĩ no nĩ kĩĩ gĩkorwo hau na ndakwĩra no ũkore mĩkindũri mahuti ma mĩkindũri me hau thĩinĩ wona mũndũ akĩoka na cituru aroka mĩkindũri aroka rita rĩmwe akaruta mũkĩhoyo ũrĩa marũrĩte no erĩtwo kũrũra kũu nĩkuo kũrakũrũra maguta marĩa mena gũkũ aliongea mũndũ ati nĩwenda ũrutwo ciĩtagwo avocados zinanisumbua sana hizi avocados mimi nataka sitolewe daktari akakuja usipata kutoka mwaka gani ni daktari Sister was a young girl anakualeria thimũ-inĩ akora mimi naitagwo daktari fulani Kemida kutoka hapa Meru Meru ereko mũndũ akara aikaraga akasarani rĩrĩa kwĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ na nĩ nyenda gũkũririkania karũgano kau nĩgetha ũkemenyerera andũ mũno kahinda na nĩ nyenda wĩkara gĩgũcokagĩrĩra rũgano rũrũ tondũ gũcokera mbũgũti gũtikĩga ke ngũcokerere o rĩngĩ nĩgetha andũ aitũ magaikara makĩmenyaga andũ arĩa mandiraga nao mũndũ ũmwe akona kĩbaũ kĩa marĩgĩtarĩ maya makoragwo mambĩtwo gũkũ nĩ wamona mganga kutoka Zanzibar akandĩka ũhoro wa love potion mawĩra matiagaga mawĩra ndoa kunawiri kuona mbia andũ icio ciothe haya na kũndũ nĩ boss wĩra-inĩ kandi ĩno nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa yarĩ naguo rĩ ngwĩcia warĩ wa kĩmũciĩra gĩciria let me try karĩ kĩ gĩgũkua ngeretia aveni ciothe nĩ kũremete wanyita akĩhũra thimũ nĩgetha akĩrĩrwo harĩa ndagĩtarĩ arĩ ndagĩtarĩ akĩmwĩra atĩ nona harĩa Ngara Park Road ona hau bengi ya family yarĩ kana ndiũka no itũraga hau na hau thutha rĩ ũngĩtonya na hau thutha rĩ koraga nĩ makanika atũĩ na nĩ kwĩ nyũmba cikaraga andũ na hau akĩmwĩra harĩa egũka akĩmwerethera wega akĩona nĩ anyita haya akinya hau area ĩyo rĩ akĩhũra rĩu thimũ nĩgetha akĩmwĩra nĩ ndeka atĩa nĩ ndakinya kumbe harĩa arũgamĩte rĩu kwa mũganga nja nanyita no nĩ araigua thĩinĩ rĩ nyũmba ĩyo rĩ kwĩna nyĩmbo iraina nanyita nĩ kwa mũganga no kwĩna kĩ nyĩmbo iraina aiguaga nyĩmbo cia Ndemethiũ gazeti ya hũra rwĩmbo rwa Ndemethiũ nyimbo ile ngoma ambayo ilikuwa inaimba hapo ndio rwĩmbo rwa Ndemethiũ no mũndũ araria wega mũno ta mũthweri haya akĩmwĩra reke njĩke atĩa reke njũke amũgĩre akĩhoria redio na akĩigua redio nĩ eka atĩa nĩ yahora rĩu agĩcoka akĩona mũndũ nĩ eka atĩa nĩ auma ahingũra mũrango akĩona ona nĩwe ũrĩa nĩwe wĩha no nĩ aiguaga karibu akĩmwĩra karibu sijui nini ndugu yangu akĩingĩrio karumu-inĩ atonyio thĩinĩ wa karumu akĩambia kũheana thĩna wake ũyũ arĩ nginya na nyũngũ ya gũkĩmwĩta agũgĩtanĩra na nĩ amwĩtanĩire nayo naiguire nginya mũndũ nĩ acokia wangwana akĩigua ngwana nĩmareka atĩa nĩmaracokia na agĩkĩheo ũhoro na agĩkĩrwo maũndũ haya agĩkĩrĩha kĩrĩa arĩhaga nĩ ũkĩũĩ ũrĩa metagia mbia akĩrĩha mbeca wega atarĩ na ũru na agĩcoka rĩu magĩkĩrĩkanĩra na akĩrwona no acoke nĩ ũndũ wa ribaro eno that wanyita mararia gĩthweri nginya wangwana nginya mekwaria wega mũno haya agĩkiuma kwarĩ kĩndũ atĩ mathaa ma kĩndũ ta thaa 5 cia mũthenya auma rĩrĩa maumire rĩ
we agithira shughuli ciake ikiuga riu werekete kie riu hi ni gũteithĩka ni gũteithĩka ona ti ũru gwĩthikĩria nyĩmbo cia ndemethio yes haya ona imire atarĩ na shuarity kana nĩ maugwe kũiguaga ka nĩguo katigu acokire gũconnect rĩu baadaye yes no igwa nĩ matigana matigana rĩa matiganire rĩ na ndũĩ nĩ mũndũ megũkeragia nake nĩ maronana matigana rĩa matiganire rĩ agĩthiĩra maũndũ make thutha wa thikũ ĩmwe rĩ agĩthiĩ harĩa hetagwo Randi Mawe no ahona harĩa Rwai junction-inĩ he kĩrabu gĩkoragwo kĩ hau twakĩendete mũno ndiũ kana nĩ gĩtũire anyita akĩingĩra aingĩrĩte we mathaa-inĩ ma kĩndũ ta thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ ũguo nĩguo aingĩrire akĩrora akĩona ona gũtiarĩ na andũ no harĩa hena andũ aya erĩ mena gacohi we kao metereire nyama arora gatagatĩ ka andũ acio rĩ mũganga akĩona mũganga wake hau akĩona mũganga ũcio hau araria gĩkũyũ wega biũ mararia magatheka makahũra na high five na ũcio ũngĩ mbarĩ nake anyita ĩno nĩ thĩ ĩno twakamamumunya ĩno ĩtagwo thĩ ĩno nĩ thĩ yendaga unjauri kidogo yes anyita rĩu kwoguo rĩ mũndũ nĩ ikarĩ akĩmenyaga atĩrĩrĩ anything can happen yes na to ũhuo waikara ũkĩmenyaga thĩ ĩno rĩ andũ ti straight no people are not straight no waikara ningĩ ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ kũiyũrĩte makonimeni everywhere they are everywhere conmen are everywhere don't even trust yourself do not trust even yourself everywhere uthire kũndũ matarĩ all walks of life yes they are there ndũrĩ handũ ũtangĩmakora na handũ hothe he kĩndũ na handũ hothe honekaga ciringi na ngiuma ciringi expect conmen to be there yes tondũ rĩu mũndũ ũcio maragia na ũrĩa marĩ nake maragia gĩkũyũ ũyũ akĩmũrora akana ndugu yangu na tathikĩrĩria ngwĩre nĩ ekuoya thimũ nanyita akoya mũganga ũcio akoya thimũ akĩhĩtũkĩire harĩ ũyũ akĩigua gĩthweri o kĩrĩa akĩmenya rĩu icio nĩ irio cia rũciũ nĩ mũndũ ũraheo gĩthĩnjĩro ũraheo appointment ya gĩthĩnjĩro rũciũ athiĩ akang'eona gĩthweri kia mũganga kwoguo rĩ we've seen it by the way yes we've seen it na kina Kanyari nĩ ũkũririkana ũhoro wa Pamaganate yarĩ yake ya Pamaganate tiwe wa mbere nginya na Americans preachers nĩ tũkoretwo nao akoraga atĩ mũndũ ũcio arabanga maũndũ mbere conmanship will always be there yes kwoguo mũndũ ikaraga akĩmenyaga nginya ũrĩa gũkũ rĩu ngũkwĩra maũndũ-inĩ maya macio ma mũthoni nĩ maikũrũkaga na gũkũ nginya na gũkũ kĩanda harĩa ĩtagwo Mombasa House kũu nĩ ũkoraga by the way nginya magĩthecwo cindano nĩ mũndũ ũtarĩ waingĩra kĩrathi gĩa gũthomera ũrigitari atĩ athecagwo cindano o kiumia arĩ Kamau nagarukia gloves kabiurie kabuti ka white mundu wa gicambi kana haria kianda kairo haria kianda okire na irobi riu harukagia gloves yes mundu utari wamenya kirathi gia kiria gia guthondekani kana urigitani gikoragwo ku ona ngemurio murie ni guthomagirwo ni kothi iri kuyo ithomagirwo gutheca cindano na ramukoragwo agithesa atumia cindano ena maitho itho na kabuti ka white egera gauti andikitwo Dr. Kamau na agacuria stethoscope tere kumageria kumathondeka magichomoka macomoka me sawa no maũndũ mangĩ nĩ maũndũ mekwenda kũrorwo mũno ikũrũkaga na by the way riũa rori njĩra ĩyo na maguta mangĩ kwĩna nginya maguta kengwĩre atumia makoragwo mahotetwo mũno mwena ũcio ũrĩa mahotetwo mwena-inĩ wa ndini Aya mũndũ kwaigire kuga atĩrĩrĩ ũrahega maguta mũndũ akorora magũrũ akona magũrũ nĩ yesterday ũthiũ nĩguo today te magũrũ nĩ yesterday ũthiũ nĩguo today
Asante sana. Asante na Hashon Mai na aka Nama. Na Hashon Mai. Yes. Karaga kugeire mbunoko kakugira ngemi. Oh yes. But it's not always. Noga kugire burege. It's still kau. Yes. Kwa is good. You have to put your acts together. Ogikoro gutiri undu ureka ri. Thutha gaka kugira mburi. Noga kauga burege. Athika duga kaigire ati akadunge hota. No kauyo ringi ndunge hota. Ithe ndi amwirite. Kauyo ringi ati amwirite. Awiriyo ndangihota. Exactly. Kwa ega mundu ikaraga kimenyaga na ti andu aingi kaingĩ change is not as simple as people think. No. Igucenjia especially when you are too deep. Tondu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wĩkoraga you are too deep. Yes. Wĩkoraga atĩ kwĩruta kũu tikĩrĩa hau urenda kwĩruta ti raithi. Yes. Especially now thĩinĩ wa maũndũ maya metagwo ma relationship. Ucoka kurealize when it is too late. Yes. Ulikuwa umeenda sana. Nyonaga atumia mandĩkĩte gũkũ ati nilikuwa nafikiria tu kuvumilia ndio italeta mapenzi. Lakini little did I know. Kwa mimi hata pisa zangu za ex sinaga nilikatakata na nikasoma sote. Yeah, because it was too deep. Yes. Rekera rĩngĩ wewe ndo ina nduthikagiriria asa kwiragwo hari andu tangihota gutara ona muragire angozi la any love tutarikaga ndo iniri tangimutara ore ndo iniri tarago asa kiriria mona we muru ona kana ona ngikoria ni kuhikisa na maikisa ni tanini bazo kanuni bazo kakuga ono ngania. But it's becoming na oko kwena nduma na oko ruti icio cia ati ma relationship ri ni koragĩa na gatuma keho na mafuriko. Yes. No wakora it's becoming a dangerous ground. Yurite kindu gitagwo citagwo landmines. Ndũramenya harĩa ũrakinya wega tondũ hena nduthuki kina ndũramenya mũingĩ arwaziria ati rĩo mangĩgũteithia rĩ rĩo maraiga makũigĩra nduthuki ĩrĩ kũũru mũno. Ndathomete story ĩngĩ gũkũ online. Ndakwĩra things are becoming tough and tough. Somebody wrote something very interesting na ndiramenya thĩno ĩrorete naku. Akauga ni merigite ugitigana na mutumia wake wa kana kamwe. Yes. No riu gitumi gĩa gugitigana ri kaingĩ na kaingĩ ndũkoraga ni infidelity. Infidelity ri ti no ugituika ati ndũrakigwa wina wendo muingĩ mutumia ucio wi nyumba gwaku ndirahota kuoya wothe. Wagiciria umwe no umie na nja itagwo hooking. Wagiciria thio kihokaga no ugae ndui mundu hokaga ti nduka koragwo igite asa kandu ramenya uguo hoka zimatikona nduka asa you are hooking here and there. Yes. Riu na wakirikia gukihoku na githito nginya ugicoke kikao riu wacoka kikao and mundu cheraigaga atiriri which was an interesting thing. This happened in 2023. Na gwiciano wake na ni hindi twakoretwo twarike ukiuma maundu-ini ma COVID and all that. Akiuga hinda-ini riu ri hindi ya COVID and all that ni ahotire gwithondeka tubeca twokire andu magithondekire tubeca ona hindi iyo na riu Saitani nake akimwathira akimwira na time nyingĩ muno na mutumia wake ndarahota kũmutira icio othe tondu hingo no no akimenya andu matiakĩrokaga mawĩra-inĩ. Yes. Aingĩ na we ndathire kũraihu aca o ũmwe wa arata atumia ake ri mutumia wake arata ũmwe wa arata mutumia wake ri magĩkĩgĩa na ndũgũ anyita makĩgĩa na kĩ ndũgũ na ndũgũ na ĩkĩpamba ne kiruma anyita. Yes. No riu akauga atiriri hindi imwe ndamenyaga uria gwacokire gugithii it happened ati agikira mutumia wake kundu areka atia arathie na ndakwĩrire agĩkwĩra kwenania ti kwega maheni ni moru
Ule na waganu ti mwega. Watumire ciana cia iri cia thimbara-ini ciage gwika atia gucoka na ithe wao akigwa naki na giti waganu ti mwega. Ule hiti mwage gibanga na mutumia wake kimwira I'm going somewhere na niye ngacoka gukwo o Sunday anyita mutumia ikimwira ni sawa hatire bara yes there is no problem ule magigitigana gikimuhagi and he went ahead and met that Lady Fred yes wa mutumia ule magitoka nari maikiria happy magicoka riu akiinuka kwa mutumia uriku oyo the Lady Fred ndikuriwe guspend yes now on a Friday on a certain Friday agispend kundu kuriku kwa murata oyo tondu mutumia wake oyo agacoka Sunday nakire na maundu maingi aja waganu ti mwega kata thikereria Saturday we are talking now about Saturday rocinde ri ikiroko uria mundu okiraga ri wanyita agiukira na tonda kire na wasiwasi ri ndakima bedroom no ria nake mwacuite gwi safe yes na riu nake uyu maima nake ri ona okirire tene riu ona ni araigua matumbe magika atia makenunga magithondekwo na ni wakiona mauraburabu maria mambudu ehotorete tauro riu marauna ku wano cia andu mekaga wa thungu wa Filipino ateregu atwarite kiria out of now bedroom yes au marire umire ri out of that bedroom ranyita do you know who was seated sitting room ya mutumia oyo muka alikuwa amekaa hapo yes na kayo ngiri eriko tiati maikarite hau acha oyo eriko maraira nake ni kuruga areka atia araruga tamba wikira riu kira no tukeikire we ndikwenda kwikira kandu aria aganu meikire mutumia waku rocine wi kwa murata wake thaa ithatu wiohete tauro wina tauro wathie ukiuma nigetha ukirore mwendo uyu waku mweru niki areka uraigwa matumbe makinungo ugithie umukore akiruga umunyite umuhimbirie kuma na thutha ni undu wa love yes mundu wamba gukorana nake ona uria atari murugi wa matumbe atakuonete ni mutumia wake uria mutumia akanyithanitie maguru sofa-ini akeiria mutwe na mugongo ciinaga cieri uria na ndari kou ndari no horo na ndokire nginya kumwita kumwira ati ni gwathuka ndoi nginya uria mutumia ingirire nyumba iriku nyumba iyo hakuaijua na nigetha umenye maundu riu ni tabu ri no amenya ni agigitairwo muthuri uyu ni mutumia uria ni amutigire no riu kira mutura muno ri araugire ni amona mariri makijua bypass mutumia wake na murata ni macokanirwo ora kabatia ora nditwanga no it is becoming hot inside there ni amonaga yes almost 3 years down the line yes almost 3 years down the line na wenda amenyire uria mutumia wake amenyire kuu no uria gwatuike ni aguka uri aigiri atiriri ati we riri onire nuona ri tondu eciririe tari kurota arota ri acokire na kiria na thiini agikira nguo riu akiuma ria keri na nguo ciothe riu na nguo ciothe akiona niguo akihingura murango akiuma ona ndariirie uria wamuthite ndakwariirie and it's very rude no okay no I'm leaving on a jet plane I'm leaving on a jet plane ndu wa hau uguo gwakinya ati mutumia ageka wogu akimurora wogu yes akimwona ena tauro we mutukanitie maitho ngika atia
Tio soker ucokorokera kuu thiini oekere nguo akiarukia nguo ndaka kuruta bara riu agicoka riu ahurite nginya maitho kurora wega kana akiona ni maniwe agicopoka akiuma agikatia akiuma agithie and no, you really don't need to know what really happened after that. But he was saying ile kitu muuma sana. Yes. Ile kitu muuma sana. Na gakira geciria nginya mutumia uyu muiretu uyu hosti. Niwe werite nginya uria kamwira. Oka wone. Oka. Niene ngomu hosti utuko wothe. Na mubango ucio wothe ugu areka. We ugoka kiroko. Ngamikisua we oke. Uka uingirite ndikahinga murango riu ni amonaga bypass kwa keru na kuria kungi makina na ndaragirio no mwana atumaga apiki. It's painful. That is betrayal. It's painful. Betrayal. Ukiwa murango isokona Salome. Salama todo ugo dona goikare. Nogo mwache kale. Daririe. Aseke hiri ora gacathi njigua akiuga aseke ha brother. Aseke hiri wa. He's becoming hot. Uleta imagine from 2023 there's 2024 2025 we are in 2026. Yes. Na kiu gyakuireira hau. Kiu gyathireira hau. Githirira hau. Waganu ti mwega wacera naguo. Uciaceraga na waganu. Akenda akigereti o sako-ini. Sako. Araiga mathiendete guthie kuraihu. Kuraihu wira naguo ko uyu munene. Yagiagera ngeti riri ona ukiumagara kidogo ina mano akakwire ndio igwa agikuo kia nugo kia na kinya. The gods have conspired. Yeah. Ai wanyiri ukijata na mundu ane thari nyanga ko akora ira ndo ndari imera mundu uria wake kama tamena nire na gwĩcia mamena ucio na ndecia ndo wajikirie box iyo no amwitire ona hingore tukoretwo tukiaria ni akora ni amwiraga no nginya akorwo mucoro ucio wari no wake ucio ndaga konde ona no wajikeire ko nginya ko no wajikeire nginya ko na no wajikeire tondu mutumia ucio atangire sistaga ona no wakinyo gikaingirite atia It's tricky. Yes. Out there is hot, man. Very hot. Kwena nduthuki nyingi muno na gutire njira ungiumirira ati tuike ati kumera ni Kristo ati tuike rwacomoka muico uri ungi asa mitego yo nikoragwo imingi muno but it's also very painful. Uri ona mundu to shiki mu advice kakimwira ati akinyuagire mucii datige konda kironda kiu areke kihone ni nandu yo no ngihikania utuike no wahikania wonage andu acio mari eri no ndukahona nduri hingo ngihona uri turaga uragie mangigwika uguo niki kana murata uyu wake angigwika uguo niki uri inuka gokarira mutumia uri wina akakarigagwo uratuika emotional uguo niki kamura ni wendo uria umwendete ati kiria giothe waturaga wiriragiria ni kinyumba ati githeirio wa kinyumba riu mokarira ma ati warigagwo wateaga ihinda na mundu utakwendete niki wacoka aririkana no monire na mwendwa wake na murata wake uragucetire rĩrĩ mekwenda makindĩrie ati kwega atangĩkorwo nĩ ũikĩtie moko rĩ ĩndũ kwĩ andũ magĩikirie moko tene ĩkorwo nĩ makorwo maikĩtie moko gũtirĩ ũndũ makagia rĩu na maikĩhungũragwo nyũmba oro ĩyo nginya ũgakĩra ũkoria atĩrĩrĩ ndũngĩmaka asa ndĩna ũkorwo nĩ ũrarĩa ga steel wire pole mdogo rĩu agĩate ndũmakaga ati niĩ ndamwĩtĩkĩririe ũgũthiĩ tene wanja ũngĩkorwo wĩna kanyamũ ũngĩkorwo kwanja wĩna handũ aroya karenti rĩ
okora uguthie reke ngwire na ndakwirire ungi waigire we kuma athie muthuri ucio athie kindu kia mbere amikire shua gutiri kwanaga gakirea gacuba ka waini na tondu mbica yake kiri hau uguo nene icuritio haria sitting room agikira ka mbere akimwita na ritwa riake ria githungu James ta urakiona riu wagiikarire wagithia kamwerotereria akayua ya hivyo kugathira ici ndata ici tingioneka akorwo wa gutumira kwa stress na andu oi tikwega nasa ti kwega iri kwera nginya ukumombathera rugano ruru ari guku social media na ti social media kwari nginya mainstream muthuri ucio akirira muthuri ucio ariraga agaita maithori na guku mombatha erite ati ni akuhikia mutumia wake ri atumia acio ri makimute magituika muthuri ona mutumia no ari okubuci ucio au agabu agarikia oikiria mutumia ukaikia mutumia mugaikara ukaikia wakeri magacokere makanyitana magatuika muthuri na mutumia magaguta makimute arira gatakana erungu rwa muti uria witagwo muti ucio munene mubuyu ariragira mubuyu-ini agarikia thino ndakwirire atiriri muthirukire athiruka ungireke haria unyitite ndukihanyita ringi ndukimenya kuria wathie kuurio ndukimenya kuria wathie oi asante sana Oman Simon ni nani jetagwo Katana twoka kuhomoka. Yes is another Tuesday. Yes, yeah, the 10th of March. I hope uko sawa. Niko sawa kabisa. Yes. Ndine na kauru. That's good. Yes. Ndugita na kina ino. Asha. Ona ndihahukite. Ndugite ndo wako aura. Ndetoiria ndakora haha muthoni mena mundu gwitwo wa Ndirangu magika ati ni ciaca. Na saa gwisia saa gani arire thina Kenya ino. Arozi mako on the defense. Throughout handu ha kuhota kuheana mawega mayo makoro makibidefend. I'm telling you. Yes. No, it's a serious thing, man. You kukoraga ati throughout. Throughout, and I'm telling you, we were given throughout in the throughout. Ati sa ikoragwo igiteterwo taunda igwo president ya bitetera thaici. Yes. How forget about the headlines ati kuikia giora gutari lakini Waswahili walisema chema cha jiusa kibaya cha jitebeza na ngione kururio tinoru ego igito ogene kururia tike tinoru ni problem ya saya brilio haria migration ya kuma NHIF uke agasa mitaratara ndiathire wega gukiamba gwituika ati ni atauka 1.4 kwarira mitaratara andu ni athaki muno na mbia eno milioni imwe bururi yahanire torio ngerio wa ciringi 200 neci aici oti andu othe acati andu othe ande aisha itina ria mbeca nyingi irarire bilioni imwe tu 1.2 billion mukiregerwo bilioni imwe we irukie gwaku utangimenya kuria guciga yes ni uria mbeca icio cie nyingi 1 billion turari horo wa gakumba gakiria turari horo wa gakumba karia gakoge ka milioni imwe uguo ngiri imwe tukumba ngiri imwe ona muthoni atangikiinukia mbia ta icio ungikuwa nangi muthoni na milioni imwe ni njui no itumia egekirwo mai riu no aigua andu marari horo wa billion 1.2 billion Kenya mbia ta icio ni inyuaga mai. Yes. Na ni kwarira mitara ti ati ni undu wa ni uria iraruta wira wa SHA ati kuu ni kwarira mitaratara migration riu kuma hau ri undu wireke ngwire
Tari mundu ta mutongoria bururi tiga no tukuria tangikihota ri. Aguo guikuruka mathibitari-ini. Agathia gakora nduraini ria kamoria atiriri. Thina anyu riki. Ta kuria Mama Lucy. Mama Lucy Kiambu. Thika. Nyeri. Akiinuka akirira. Agora no Minister wa Health no. PS wa Health no. Akiinuka akirira. Mwajerire nyamuno ne rutaga wira kumbe ne gwa rwaitu andu akomena thi. Gegwire. Tondu wagia mana murwaru ma ukugona kona murwaru munake thibitari. Ora rigo ngira andu mandike ona kumere mandike tatwandikira itheno na murite na saa umuthi. Uigue. Umuthi peke yake. Siku ya leo peke yake. Yes. Uigue. Ndio niguo menyaga uria guikaire. No riu reke tuge uhoro wa ma. Chema hufanya nini? Chajiuza kibaya. Chajitebeza. Na ungirona kindu giothe andu maraikara tu on the defensive. It's not working. Yes. It's not working. Ate gari ogithie na no nginyo kuwe makanika. Nĩ ikaraga wĩna battery extra. No nginyo thie na makanika ndũngĩkũra hatarĩ hau. No. Ground no ĩgĩkwĩra. Korwo hihi ndũĩ. Can I tell you something? Yes. Odo hindi raruta wira ri ni ufiragwo tari thata ici tukeri horo ama no na ru president araria maundu macio metagwo ati ya thukuru kurige anene amathu akiria arimu ndie ka metagwo ke nati tigana ne kepwa gado kupeti kupeti maima na musemanio na anene asa no igua president araigo undu mwe no acio maima musemanio na ke andu asa wanyita kumeranya mundireka atia ndiraruta wira megutwarite riu kwa kumera atiriri tuheire uhoro ucio riu wega twi ha tutari na andu aingi rwanyita makirwo uria megwikwo na uria guguthie na mbere nigetha arimu matuike ke tandifo na ke andifo niki ni sha we're getting it. What about andu aria angi matarahota o wenyewe kweji present tugenyitana nie tondu tikundu andikitwo mutaratara-ini ri ati nie nawe na muthoni tunyitane tuthie gwa sha mathie matutaririe uria riu tugwikwo ithue na ithue muthoni we no aikirire sha ara ndikiragwo ni andu ethi ni andu akuru we andikithie maitu mundu na kanegena getheini ndugaikare uguo tari ku kunegena wina gukunja ukariga guka ati nduramenya kiri uranegena no ni uranegena tondu kuranegenwo ira no no wenda apo gwikora uria handu-ini horu especially andu aria makiri andike don't know what really happens tondu ni kuri andu nao matari mathie gwika ati kwiyandikithia wari NHIF ile na ni urengagwo riu nginya mbeca icio no ni utonyaga kuria magagwetha magakwira watigirwo NHIF ni kuo wekire ati tondu mbeca ni urengagwo guku no wathie thibitari ni wiragwo atire aborigist ati we tutirona ritwa ria tondu watigirwo ki kuria NHIF kiria mokire na kio ri ni kanyamu ga gukurenga kau ni mokire nako kira warengetwo kubatia kau mokire nako oithie kunegenera kou ndoire nengagwo ila muranjira ngandingindeithia riu ati karo nginya ndihe mwaka mugima thio no korwo no kire itagwo ki itagwo huduma center tonyo kou kana ona thibitari ici cia muingi tonyo kou thio mere urenda gwika atia kuregister ukiregister nigetha maundu maku makaumira magakioneka na nigetha ukinegena ukanegenaga kamauko ndani si unapiga kelele riu gutiri undu ukoragwo wi muruta mundu wija uhingiririo nja riu tukikuhingiriria nja we ukorwo wi nja ugaga maundu maria matari ona ndaigua mahura matumbi muhingiririe nja nigetha mwambe murie ni mbeca citũ irarĩo ugaga maundu maria matari mo no thiini ri yogota gua ona ndauma ni undu wa ndogo ira nyumba iriku nyumba ino ndukorwo kiaria ati noigu ati ni twahura matumbi kana turaruga mikorogo asa but all in all yes tukio maundu me sawa sawa. Asante sana na karibu sana thiini wa tabarira aya humuka ya mthenya wa umuthi o muthenya Jumatatu nginya Gatano homo Mansai Mo Nakata
Athiĩ kũcio nake kai. Inamenya nĩ kaũndũ karĩkũ kamũnyita. Agĩcomoka tarĩ mũguĩ ũgakaigua kai. Ariganĩirwo nĩ icembe rĩa wĩra. Ũgathiaga thukuru ũkariganĩrwo nĩ karamu ũkoragio ũthire thukuru ũtarĩ icembe. Kabenjo. Ũthire mũgũnda ũtarĩ icembe. Kabenjo ũriganĩirwo nĩ kabenjo. Wathiĩ kũrĩrĩra thukuru. Wathiĩ kũrĩrĩra thukuru na kabenjo kau nako. Na nĩgakoragwo na baba ũndũ ũrĩa wa magegania no nako rĩ. Ndũĩ baba wanyu nake akaunĩte maita matandatũ kũringana na ciana. Agũraga ĩmwe gatinanio. We ũkanengerwo mwena wa raba tondũ we ũroneka wĩna mũtwe mwega. Atĩ we ndũrĩaga raba. Ndũrĩaga raba. I'm telling you. Na andũ aya tũgwĩta arũme rĩ, ndio tũkũmeka atĩa. Sijui tutawafanyia nini. Kwa sababu huku nje nĩ gũthiĩte na mbere gũthũkĩte mũno mũno makĩria na mũndũrũme nĩ endangered species. Gwĩcia nĩ ũyũ ũguo. Endangered species. Yes. Over the weekend, ino erarĩ ho, somebody told me something that was intriguing. Yes, fascinating. Tondũ tũmaũndũ tũmwe na ũngĩtũthikĩrĩria ndũĩ nĩwendaga gũthikĩrĩria. Ũkaigua wega. Anjĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ mũrata wake rĩ, somebody ũikaraga ũgĩthiĩ na wahĩtũka kũrĩa mwena wa Kamwakici rĩ, kwĩ ma estate mokire rĩu na kũu na gwakĩtwo mũno, njĩrĩgĩte na kũu ngamaka gwakĩtwo mũno. No ndikĩũĩ kana magĩthondekeirwo bara. Ndatigĩte ĩtarĩ thondeke. Ndatigĩte ona niĩ gwĩ kũru mũno. Na ngĩona kũu ona kũingĩrĩra harĩa kona. Ndũngĩtwara mũtumia ũkamwĩra kũndũ kwĩ atĩ mũrenda atĩ ũgũre mũikarage. Ndiĩ bagire maraice ciao. Watonyera arĩa karũgũrũ. Watonyera irio. Yes. No, it was very bad. Mũndũ mũrata we ataikaraga na kũu. One of the fine days, mũthenya ũmwe, ahurũkĩte oro ũguo rĩ, nyũmba rĩ, akĩigua thimũ nĩ aingĩra kĩndũ gĩtagwo message. Wanyita. Akĩrora. Kĩona nĩ mbeca. Ciatonya. Nĩ mbeca njega ciarĩ 150,000. Itano. Wanyita. Yes. 150,000. Yes. Igĩtonya kĩ? Thimũ-inĩ. Igĩtonya thimũ-inĩ. Agĩgĩkira ndũĩ mũndũ akwambaga gwĩciria kũrĩa mbeca icio cia kiuma. Ingĩkorwo ciumĩte kũ. Na akĩrora rĩtwa na akĩona rĩtwa, akĩona nĩ mũndũ atareka atĩa? Ataramenya. Agĩikia ritho nginya kĩrĩa-inĩ ĩtagwo ndũĩ nĩ ũthiaga nginya ĩtagwo phone ya ngandũ, phone book. Ũgakĩrora. Yes. 150,000 akĩrigwo mũno kũrĩa mbeca icio cingĩkorwo cieka atĩa? Ciumĩte. No rĩu ndaramenya nũ na kĩrĩa gĩgĩtũma atũmĩrwo mbeca irĩkũ. Ta icio. Mbeca ta icio. Koguo gũtirĩ kĩndũ endetie kĩngĩhana atĩ no gĩtũmĩrwo mbia ta icio. Aca. No akĩra akona rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩhana tarĩ rĩa mũndũ wanja. Rĩa mũtũmĩra mbeca irĩkũ? Ici. Mbeca ici. We akĩhorera. Agĩkira. Ndaĩra maũndũ maingĩ. Rĩu rĩ, ndwaigua nĩ 150,000. Nĩ ciatonya. Agĩkira akiri kĩmwĩra atĩ kana hũre njũrie nũ nĩgetha ngĩribasi kana nĩ nakũ. Wakamũiria cirĩtie rĩ. Ĩno thimũ. Ĩkĩingĩra. Thimũ yoka rĩ. Akĩigua nĩ ma nĩ mũtumia. Kĩmwĩra niĩ nĩ ndatũma mbeca na ndatũma na nĩ mũndũ ũraria Gĩkũyũ. Nĩ ndatũma mbeca na ndatũma na mahĩtia. Gũtũmagĩra mũndũ ũngĩ. Akĩarora akĩona nĩ ma mbeca ciĩho. Ĩti atĩ nĩ andũ ũrĩa nĩ mũndũ nake thombi. Tikon. Akĩmwĩra na niĩ ndona mbeca icio na niĩ ona niĩ ndakorwo ngĩenda kũhũra menye kũrĩa cieka atĩa. Ciauma. Akĩmwĩra ĩka ũguo mũndũ mwe akĩmwĩra ĩka ũguo kabonge ahũra gwa Safaricom ũmere meke atĩa marivasi ndigatinde ngĩkĩrengwo niĩ nake akĩmwĩra na ihenya mũno akĩmwĩra aca kũhũra na kũu akamwĩra niĩ cinjokereire rĩ ũndũ ũcio nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkuoya ihinda akĩmwĩra ĩka ũguo kona ngĩnjokeria mbeca icio anyita njokeria mbeca icio we rĩ kĩrĩa ũkwenda kũruta wĩke atĩa karũgano kau igua nĩ mũndũ ũraria wega ndarakĩaria Gĩkũyũ ona no ũrenge 5,000 akĩmwĩra renga kĩrĩa we ũkwenda Maseo ndio fragi. Majita. We kata. Kata wewe unitumie nyingine badala ningoje 24 hours. Reverse. Reverse. We kata. Rega. We rega. Sawa. Mũndũ agĩkira akĩona atĩrĩrĩ. Na tondũ nderwo nenge ũkĩrĩa gwenda kũrenga. Eka nenge 10 tondũ weekend. Ucio mũtumia nĩ wakũnji ũkondutanja. Akĩmũhũrĩra atarengete.
Igeranga komine oru. Akamera atia na the na niwona ni ongerekete we. Tiga rorocio. Kato dira era cosa. Ready Frankie give me onire oro haria. Aya. Agicokia cio wandu bote. Anyita. Yes. Agicokia ne gucokia. Cigana ria 100 ina. Ya 40. No horo gikatia. Ugithira na agithia ke enjoy nyamu yake. Kanyama kaigirerwo hau gakiro kamwe. Na gakima na tonjeni. Ona Tuesday ndia kijire. Atacireheire. Tuesday ndia kijire Tuesday. Okay, amarugamaga hau. Yes. Metagwo DCI. Yes. Leo acio Tuesday. Yoro wathimo. Yoro ngania Ninaitwa Inspector. Ngania. Doka Kasarani. Kuna a criminal case we are following up. Tokwaraga okay. Twarie kidogo. Tokwara ukazwegata. Twarie kidogo. Akimwira hatikire na thina. Athia kaheane rugano. Riu no amenya riu nyamwira ni kiumite riu ya transaction. Yes. Ni sikiumite. Besa ciari cia kuiyo. Whatever the DCI are doing kindu gitagwo follow up. Money trail. Ni trail ya besa te cio cia ruti cia ikirio kurengania. Na kengane no wacirutire. Na kitigwo na cigana. Mundu cia njiraga cira kauti gathiru. Na tiari murata ni aritwo 60. Lale ile 10. No, it's becoming tricky. Yes. Let me tell you. It's becoming tricky. Money matters money. Yes. Tricky. Ira mundu mwire atiriri. Ni rugano ru uraheri. Yes. Besa ciaku cieho na cie thimu-ini yakwa. Wehura tu kuria gutire kindu ndirahutia. Acha. Ucoki uciribacithie. Tondu waga gwika uguo. Ndi kweri ora njiguira wagwetera ati wetuma urenge orera urenge cia gutuma kana urenge 5,000. Ucia mwirire atumeiria arengeirie kwenda. Riu ni muri 60. Andu bado. Tondu andikia cia statement yaria ukamuka tura mwandikaga statement ayetagwo CIO akandui investigate IO kaga watumirwo uyu gacoka ukaigwa kana aracenjirio ucio watumirwo ngi ucia kambiriria nawe from zero kwajona no akuhingira hanini nginya gikuragia but how kwa nini wewe hukuona hapo ni vibaya mtu anakuambia utume tu ile unataka ukamwira nilirudisha ukaigwa kwera ni sawa utaenda kuambia hiyo kotini utaenda hiyo kazi yangu si hiyo yangu ni kuandika tu hata niandike hivyo mtu unasema haujue ikue ile kitu unasema hapa ndio utasema kotini lakini majineno tunaweza maliza unajua mko wengi najua mko wengi kulingana na hii kesi vile iko sababu unasikia kuna mtu aliuliwa kwa hivyo sasa ile pesa ilikuwa imetoleka mwenye ilinyang'anywa hiyo pesa huyo mtu hayuko hata hajazikwa alagoja hii kesi ije ukamburia na ndagitumire ng'ania ati ucio wandumeire ukerwo mundu ucio akuire ati mundu ucio akuire tene ukarigwa atiri kai mundu ucio akuire andumeire pesa muku ate the marriage state rate wale na kibande mekeraga kou uwe wekeraga na uria we wagwirwo riu wenewe we niwe wagwirwo we wagwirwo riu kaya kiri gathina-ini kau murata ucio wakwa let me tell you with those reversals igenjuru andu macokete kwikora muhuri wa biashara mundu agakwira atiriri tiru na riu ndio dina til agatuma mbeca ku rege ngirita 40 so it's very hard kuoneta kirafu-ini kuriha ngiri 40 in one city agakwira nie ona ndahitia ngituma mbeca icio tikuo ngutumaga ndekira tiro-ini yaku what you can do we ndumira mbeca icio direct thimu-ini yakwa handu handinde ngiribacithia kuria gwa Safaricom
ugakimwira ehe hura safari yakura ni iguikara na haria ndiri ni biro ya thibitari tukurihaga tureka maundu koguo ni maundu tureka and then we ugathie agakwira tiri ona renga 2,000 cia transaction ugakimutumira 38 now from there the same guys with a Subaru you will see them there with mena pages that was your Safaricom. But I also tend to think maybe it's a cartel. It's a cartel. It's a cartel. It's a cartel. People should be very careful tondu wa riri. Ndoyona acio thigari icio tikugate othe ne a Kristo. It's a cartel. Even ona guku ri hagu na card mundu akari haki biashara ine na card. It's a cartel. They do that magakwiro umatumire. Tondu riu ri mane turero ni rakionania wega atiri no acokirie 140. Yes. Nawe okerwo ati ruta mundu ucio acokeirie. Tondu amũcokeirie. Okerwo nio akiri mundu twaririe nake. No. You are part of the cartel. We party ya IC. We party ya. That is what you do. Yes. We one kati yaku warire. Leo no warire. Yes. Ukerago ati mundu ria watu kesi yo ona mundu ria watunyitwo ri ona ni oragirwo. Ona ndari amenyeka kuria ateirwo nginya riu. Oi. Waja ba ukerwo umurute. Oi kaikara kona mundu agwa hello nira imagine tari mundu akwirite atiriri muikarite hau kuria na sasa huyo mtu mliua tuseme ukweli sio useme tu mlimtupa wapi sasa afisa hata familia ikue tu na hii mambo ya kutulia sio useme tu mtu ofisa. Sasa mimi nimesema ukweli, mimi nasema huyu mtu hata sijui ni na hata nauliza ni kwa nini nikubali ati mimi namsaidia ofisa. Ukaua ati ofisa si unaona venye ako kichwa gumu. Sasa mimi naongea ukweli ofisa, mtu simjui. Simwambia tumeona kama wao. Hata saa hii hata ukaniambia nikupatie namba yake sina. Sababu hata labda nienda tena niangalie hiyo message ilinitumia. Simwambia hata tulikuwa na mwingine na alikuwa tu muoko kama yeye. Aliuma bao mpaka akatoa meno ikaachwa kwa bao ya meza. Muoko tu kama yeye. Afisa simwambie. Wewe andika hiyo kitu. Wewe andika vile anasema ataenda huko kotini. Unajua sasa watoe mwili tu. Wakitoa mwili sasa kesi itaanza. Waba waririkana Ngai. Kosa niko sinyuache. Wanyuire matero. Ayo matero kira mwathani. Kai we mwega atia. Yes, ati jikareti oro nyumba. Gakomi mwathani ndo yona ingenywa kama tero gaka ndio urujekete tondu itigwetereire ici ndigwetereire na kai we mwega ati ai igoro na rikonere kaga uguo maita maingi no gaikara ukariganirwo nginya thutha mieri 3 because one thing matiko don't kaga immediately no you kaga after ihinda uikarete like 3 months wariganirwo uliza huyo maneno yes ukerwa ati unaweza kuja kuna kitu tunafuatilia magwetaga yega muno ukuja hapa Kasarani kana Ruiru kana haria hangi kana Thika yes kuja kuna kesi hapo tunafuatilia kadogo wewe kuja tu tuongee maybe utatusaidia na some investigations kabo gaikio thini ayo gekinyo oguo ri rutakira tukimona muzi huyu lazima akue si hata unaona venyara huyu lazima akue anajua mahali mwili iko ni mwili ya nini kwa mwili wa nako huyo no gothiete we wiki ona ukihorera mutumia uyo thia we wiki ni undu makwaragiria wega muno ni wanga kaundu very simple yes ni kaundu ga guthi urikitie uinukite ugiragwo ni andu anyu na mbere still makamba makareo kanyamu kanini mutumia ni ndaingirwo karigo ndaingirwo ona mejire rwajire matero ola mdamajire ola kambia kumwegano akaya kumwegano na ndwajerire lona uhithaga maundu ma mbia ikowe kamorio mwana thiini ora mwario mwana thiini bukario na tondu ayo ni horo cio ti horo serious muhuno ri ageka ati ne gukoruta ni ukuma wakiamba wa munyonjoya yes ugakiuma ugakirwo kiroke riu mwarie wega riu ningi kana kugathi ukamunywo ringi eke kwire oikaikaraga ukahurirwo kerwo wana makwire mwiri ni woneka makwire mwiri ni woneka bareke gwire Kenya is a criminal enterprise Kanarageneya cia Mansai Monakata o muthenya Jumatatu nginya gatano thiini wa Homoka.